Ngio muno makiria mwiroreri ugithi na mbere kwirorera Inoro TV tukurehagira tafarira ya Inoro rucine igatunora igatuhigia tukamenya bururi tukamenya biashara tukamenya maundu maingi na tugateithikira ho ni twarikia na uteti ona tuika uteti ukoragwo kuo hindi ciothe ona mathaa no uteti reka riu twingire uhoro wigie urimi na wendia wa makadamia kana gadamia ndeto citu kwaria na muthiru gwetwo Kihara wa makadamia ari thini wa studio ako hari kindu kigoro kindu kingeteithia bururi uyu ni itunda rigwitwo makadamia. Happy New Year Kihara. Happy New Year Mr. Kamau. How are you? Nikuwa muno. Kwaga muno. Yes brother. Hana atia? Utina ulu. Mwaka mweru ni mwega. Tondu twi muoyo, twi na hinya. Na ni kuri andu matana gikinyia. Mwaka ucio. Gune gucokeria Ngai ngatho. Niguo. Tondu tukireho. Yes. Mwaka mukuru naguo tuge urakiri oro mwega tondu akiukinyirire na ni kuri matakinyire uguo ru hakiri undu gitiga gucokeria Jehova ngatho ne hatiri undu ungi no kura Ngai thengio ne guturugia ko guothe. Yes. Ni moritu mari kungiwa muragereire muri tandu makadamia hi mwaka mukuru uria turandi naguo ri kama unaita kugweta horo wa mwaka mukuru tondu ciragwo nongi niguo makadamia ni makorirwo mena thina kuma 2020 na makorirwo bene maundu maria mothe makoretwo mari thina wa thi undu wa mbere uri corona ndaririkana hindi ya corona na hindi ya corona tondu makadamia mathondekagwo na moko na ningi ni undu wa economy ya America tondu makadamia maitu maingire maria kano mathiaga Europe na magathi America na makadamia ma initial ri ni thoko ya China now hindi iria thoko iria yagire ri ni undu wa corona ri ithui turi ahuri biashara a makadamia ni tweciririe uria tungicaria thoko nigetha murimi ehererwo ni murigo ria naki naguo na uguo no guo twagikire na nie ta chairman wa Nut Traders Association of Kenya mathina maria makoretwo mari kuo memeri corona na bara ya Russia na Ukraine tu hamwe bara ya Russia na Ukraine na hindi ayo kireri mu America augire akomba gutangikira basic needs ugo makadamia tirio no toria mwana waku ndangikurira auge gutire keki no ucugurire na mugate na mutu tondu mutu no akuruga ngima ugo keki ni luxury ugo mu America andu aria mahotete gukora matwarite makadamia thiini wa thoko ya America maheaga kilo mwe yacinaga $7 uguo wakorwo wina container imwe ya makadamia yacina 15 million aria mekuo ni moi ni wathikiriria aikorwo ni magicina ri na mu America ndakwenda makadamia ri wajiko ikare na murigo wake tugithie tugikora minister ni mwenyewe ngicaria raini ya kuona minister tondu we niwe mationekaga ngikora PS Kero Hasma ngikimutariria uhoro wa sector yake ya makadamia ajirire ke tugutwara kuri minister na gitugutwara kuri minister na minister ria twaririe nake na tukimwira atwirire ona ke ndoyaga thimu yakwa arimi akwa ndamoyagira thimu tondu makadamia marendio ciringi 10 mathiko-ini marendio na karatathi ka munyore tugikimwira thino uyu wothe minister niwe uikarire tondu section 43 ri we niwe wina mahinya makweheria bani iria yekirirwo nigetha wajiko ahote gukinyira thoko yake ya China iri ithwe twi nayo no anyita kiari ho agituria atiriri mukugurira murimi beigiriku uguo nie na minister na Kero Hasma ni ithwe twasetire bei ya kugurira murimi ciringi 100 makadamia mugunda na nitwahirwo marwa ma mieri 3 Kamau twahiyo marwa ma mieri 3 ri hindi yo mwaka ndio kwali kindu 2023 okay 2023 mieri 3 atuhe marwa ma mieri 3 ri niwe marwa turakinengerwo uguo wikire muhuko marwa ri gwitumwo magitumagwo itondu minister mwakeria nake ri enda kina andu makirutaga wira maruta wira aria marutire wira ri twahirwo marwa ma mieri 3 marwa ma mieri 3 nie ngimucokerera ngimwira mieri 3 ndungihota kugura makadamia umithie upaki utume nigetha mathi China uguo ri tuongerere hinda agituongerera mwaka mugima turi hamwe muno na ria tobie mwaka mugima atuhire marwa ma mwaka mugima gutire thina unge wacokire kuoneka wa makadamia tondu nie ndari umwe wakuga murimi ndakagurirwo makadamia na thi wa igana uguo
andu ari uraigua makiuga ati nio maigire thoko ni maheni na ngwira kaundu kamwe kama umuthi ndi muhoreru muno ndikona kundega na 2026 ni wendia ndaga kundega ona ndari gwa waka horeire ati ndi muhoreru muno tondu ni mwaka mweru na ndenda guthie kuri president ni wanyita nigetha uguo ndiraria horerete ri thie ngamutariria horo wake uguo ihinda riu rieka atia riakinya na no rigukinya tondu riri ikomagweria riki ijoku na watho tondu kiri na president tutiguke mucaria kama ni tucoke horo-ini wa makadamia thoko yathie wega tuhorerete minister wa meri itatu wetagwo Andrew Karanja ri riria okire ri onambire gucugurikana kahua kana macani ambire kuga makadamia ni amahinga kuma mweri wa 11 kinya mweri 1 Machi ngiuria niki ahinga niki niranyita ahinga makadamia niki wagicokire gugithia atiriri Kamau nie ndathire igoti-ini na kiama kia Nut Traders Association of Kenya tukiheo kindu gitagwo conservatory order yugaga atia wikare uria kuri niranyita andu ni magurire makadamia na Wanjiku ni akenire na Kamau tondu inyu ninyu mukoragwo muri nyumba-ini cia mohoro gutire inegene rionekire ihinda-ini riu gutionekire ihinda Karanja herari twikireherwo minister witagwo Mutahi wa Kagwe ri nigetha athikiririe mateta ma arimi na ahuri biashara ri amakadamia ri ni atwitire mucemanio gwake wa ofisi mweri 27 February last year na riria twaingirire ofisi ni ya minister ri twakorire PS witagwo Mr. Rono na Mr. Rono tukeria ukimutariria na andu ni makiaririe kuringana na andu na mateta mao na gutire gwekika mucemanio ungi munene tocio tondu wakuite all stakeholders nikuga ati sector yothe ya makadamia ariki yari thini wa mucemanio wa mweri 27 Mutahi wa Kagwe augire atiriri ni undu wa thina uyu akwenda win situation murimi hotane muhuri biashara hotane ona thirikari hotane mundu wothe agia no hotane ona mundu wothe agia ndaki yani mundu wothe aiganire kinya mundu aiganire twamuhurire ruhitwe boardroom tondu gutire mundu takenire oro riku ucio Kamau ithuĩ tugicoka ukinya Thika arutire press release ni ahinga makadamia my initial the same mouth the same person nonyita ni ahinga hinduga ni ahinga ri heka undu ndirenda wicirie Kamau haku kwina conservatory order iria twahirwo ni undu wa Andrew Karanja Mutahi wa Kagwe ni ingira nioka ni atura ni win situation andu ni magura makadamia andu ni momithia andu mena musto ni ahinga kugeria kumukinyira hindo no kimone ithuĩ nĩ kũmakatwa makire Kamau tukirigwa atiriri uyu ni mwana ici ni ciana uyu ni ithe wao amera gutire mundu kurara atarite no ni kuri amera thie ni toro na hinga na rikore akanyirwo Kamau ni gwikirwo kindu gitagwo public participation eto ndikio nie ni kigiacaragio public participation ile ciekirwo oro area mwetu ya Mount Kenya region na nie ndiro ndungwaria wa maheni ya mbere yambirire Cascade Hotel na ndarikuo mucemanio wa keri wekirwo Murang'a Kamau na mucemanio wa cemanagio hoteli no gutiari arimi kuri aruti awira ama factory nigetha nyamu ino ituke ni supportwo gutuke ni gwikika ki public participation tugithie gutengerera no class ya thagana ri turiru mucemanio wale waira ngihurira faisi cia mani wake amakia Nut Traders Jeru Kathangu ngimwira akuwe arimi 200 amatware mucemanio akinya ku eriro rari waira aya tukiro mucemanio we mero mugethia ni ngemero ngihurira andu ala representative wake amakia Nut Traders magithie ku matiathikireirio Kamau hidino mucemanio no eretanwo no ni Agriculture Food Authority mwathikeria eto minister ndangita na micemanio na micemanio ne koragwo rugamirwo ni mundu wetagwo Dr. Linyiru Bruno Linyiru no anyita niwe director koguo ithu information yothe ondu ria thirikari irenda ri turutaga ku kuri Linyiru no ino micemanio yothe eka public participation ile gutiari Nut Traders kwari kiama kimwe kiretania na igiri Kamau kiama kimwe gitagwo kia Nut Processors Association of Kenya magioka makiigirira kiama kingi gitagwo Makinat are we together ogwa cio nio mathi yake micemanio no na representative wao na andu aruti a wira now
Kamau mundu wothe wagurite Gadania ihinda riu tondu koti order ono muthi na cira nduri watu ukiriro igoti-ini ri gutire mundu wa urutaga biashara ya nati initial ungehutia makadamia today ukuhutia twareko na tarugo turaria naye Kamau poti ina container ithano inyitetwo cianyitirwo ro kuma mweri wa kana container ithano irangagirwo tabangi ni all multi agency thini wa poti ya Mombasa no ukireria gutuma container yaku ithie kanyitirwo Mombasa acha no itumo kama unaona thirikari ni hariganirwo 2021 2022 2023 2024 ati gutiari na andu maguragira arimi makandamia mendagio mathiko-ini na karatathi ka munyore ni twacaria investor ni oka nigirira mbeca ciake Gadania ciake riu ambiririe guthaithira aya ni mukungurira tondu ndangigeria njira ya Mombasa Mr. Kamau ni nyenda kwaria na fact maya ni marwa ma agriculture macio ni marwa ma maumita kwa afa marwa macio marauga atiriri Kamau yabe ndaririe mwirore tataririo tugithomaga marwa maya marauga atiriri no wakeigua Afro Cinema ria yoneka kuma minister mweru witu Mutahi wa Kagwa akingira iyo niyo Afro Cinema ria tucemanire nayo uguo ri andu aya augire win situation tutio ni amawinire na tutio ni amahotire ni amahotirwo tugitwo mucemanio twetwo mucemanio uyu ri mucemanio ungiurora na wa mweri cigana Kamau mucemanio kurigana marwa maya mandikitwo mweri 10 November mweri 10 wa 11 thank you very much mwaka muthiru tugicemania karo ofisi cia thirikari kuria Kandara tugithie tukiaria twaria maundu maria mothe twaririe ri hari undu mwe twahitukirie atiriri inegene riri ria processors guthi kwira minister ati Gadania iguragwo iri imachua ri ni tuhinge makandamia kuma mweri 1 wa 10 December nginya mweri 15 February inegene riri katia rithire na magituo maria mega makoro nigetha makoro ni meka atia ni magikura aba ureke ngwire 1 week ago Haristo irahigurirwo kundu gwitagwo Ithe Kahuno na irahigurire kambuni ya Makinat Ciarede wa Makinat mwene kambuni ya Exotic aragurire Gadania the whole of December ehithite tabangi ndabangi hitha no wiro cio ndire naguo hakwa wendu na wiro cio ni nie tuni ikoragwo de ground nganyita andu Agriculture Food Authority marari Ithe Kahuno marakora store ina tani 8 iguritwo na andu afa maranyita andu acio maramekira borithi no acio ti andu Anat Traders Association of Kenya uguo kwina andu maratua exactly na matirorio no kwi aria matua ni marorio no nyita no uyu ndwari watho wa thirikari yari self discipline ni nyumwe ikiriire kwikirira watho nigetha tukinyanirie quality no einagwo ati Gadania radio China etari nguru kai mu China ari mukigwa ati aigirire milioni ciake cigana na Kamau agure kindu githi abitugera uguo gaka ni karwimbo na ndamitire Afro Cinema na ni ngwenda minister twerekera guthie kuhingura makandamia mweri 15 February etikire gucemania na arimi mbere ya hindi yo tutikage na githagathago thini wa muhingurire wa makandamia Mr. Kamau twetwo mucemanio kuria ofisi cia thirikari kuria Kabete mucemanio uri wa mweri cigana mwetetwo nyuothe wa mucho wari mweri 10 December 2025 tarau eo ni sakiro ya riri every county Kabete Central Region Eastern na Nairobi Kenya School of Government Kabete mweri 5 December 2025 mucemanio wekirwo mweri 4 gai uguo representative aria twatumire secretary wa kiama gitu twamutuma ku erirwo mucemanio wekirwo ira no marwa maya marauga mwetetwo mweri 5 twititwo mweri 5 no mucemanio wekwo a day before wekirwo a day before no minister Soko haria win-win situation ni Roma tucoke kuri Agriculture Authority etagwo AFA Agriculture Food Authority but to me ni kiama it's like a political party
to da meta political party no warere ministry niwe okuwite directorate yothe ya Agriculture Food Authority matiagire gwika uria minister ataugite ni mafuatiriire kumenya win situation minister akuga atia mwana coka kwa minister ringi hi tungicoka gwika atia na marwa twa mwandikire nyine ndandikire marwa na ngitwara marwa kwa minister wa Agriculture ngimwira etikirie andu matware ngandania aria mari na marwa maria ma expire June na ni aregire marwa ndacokirie Dr. Bruno Linyiru ungimuhurira thimu ndangikuera. He's a very big man. He's a director general. Ungimwandikira marwa ndangigucokeria. Today, let me tell you, na ndenda ukuhe horo waira. Ni kuri andu marahingurire store Morogoro. It is in Nyeri. Who are they? Ni kuri factory iraitwo Murigo Utuku in Embu. Minister ni ari na andu ake. Linyiru ni ari na andu ake Agriculture Food Authority. Niti kunyandika manyandikite ndi mahera information. Ni huroma. Niye wira wakwa no wa gutetera arimi. Na gutetera ahuri biashara. Na tugikinya hau tukinyite kama ure ni mathina maria mari thiini wa uguri wake. Mathina mau mukinyete mari thiini wa uguri na ni ndirona haha makadamia hindi no mabanu ri hathara yo murimi ari hagwo no hihi ni kurira orira girathi sio ni guthithia gogo ona kinya exporters ira mena makadamia ni gucina macinire endo igo container ta ithano inyite port na ni ndigera kwaririria uhoro wa container icio ithano tondu na dio yene ni tarire kamau ungitengerio ne hitire ungiurira hari ungiurira ni huroma nigetha ugerie kwigitia mutino riku uguo na mundu uria wageragia gutuma container ri ageragia gutuma nigetha ndagakorerwo ni muniko riku uyu wekirwo ni minister and another thing kamau gutiri mundu ona mwe ungithie field kugura makadamia atahetwo marwa ni Agriculture Food Authority uguo na kinya muniko wa andu aria mari guku aria maguragira murimi ngandania ciringi 150 mari na marwa mahetwo niki ni afa na niki gituma ngiuge ati afa ni dauga ni kiama gia siasa noti directorate ya guteithia Wanjiku kama une ndandikire minister marwa ngimwira atiriri andu aitu nati exporters we are ready kugurira murimi makadamia ciringi 150 kama ngandania raguru ciringi 40 no watho mauro macio ri no Wanjiku urariririo ituko marauga ati ni Wanjiku ati tweko nigetha kwagirithia urimu ake wa makadamia ndera gukuria kiuria gya kwanyu kama murimi wa waru ri enda gutinda kenda kumenya irathi kurugwo chips kana irathi kurio mucamuki kana kora na batana mbeca arenda kirebia muhuko ekire mbeca gathi kwendio ti thina oria waru gathi kwendio ni horoma ona kenda guthio mutunda horo wayo kama minister twamwirite atiri marwaine tondu documentation ni ndamunengerire na moko thini wa boardroom 60-40 60-40 anegere andu a processing 60% ithu na ithu atunengere 40% tondu urimi ni witu amafama kama udire mite magana mere matwendi makadamia makwa matari mafafa na fafa ina makadamia na andu aya uigwa metagwo Nut Traders Association of Kenya hatiri mundu te na makadamia make. This is the question, atu force niki kwenderia processor hadu hatwendie thoko ria turi nayo haya uyu ni amuingata ikugwa kia gazi kigita kiu kiari ku 2022 na 2023 tungiurira ku mukorogo mukindu kimwe muri tarimi amakadamia ne munyitaine kana one kuri menjagira ari angi guthiaga atiriri murimi akoragwo ari genuine throughout na murimi ni uria ndiraga nake akoragwo na bata na mbeca ni horoma tondu indo ici ciao indo ici ni ciake niguo age taru ngirora kambuni ile cieko twaria makama ure twina Brookside Oroidia twina KCC na twina ingi cietagwo tuso na hote fadaki naki utiri mundu utangigura iria hari iria rirarogote as long as ni arari ha murimi nigetha murimi ahote kugura ki fataraida kiria kugurira ng'ombe indo iria ingituma iria riri kiatia rioneke niguo waingiria andu kiondo-ini kimwe atia na ni watwira haha ni win-win situation aya marutaga wira wa export ri na mena machine kama ure turuni na no nyende guguceria factory ta ithatu mena machine mamakiria ma 50 million magustora ku mwiketio kiondo kimwe kiriku giki kia gutwarira process abakadamia tondu you know igwa 50-50 win-win situation no igwa tutina conclude micamani no ire ko neangirika riu tuguthie ko tondu bakadamia makahigura mweri 15 ire tugwika atia na ni muonete mucaina wa kugura na mucaina urenda ari ready
no mureto mututhi gwe China tukugera kuri process o ngetha tware America o mu America ole waugire atiriri ndakwenda manyu ndakwenda makadamia hindi ya corona na akopa kudiru na basic need America tore makadamia tirio toko furoni uragune kama kiri hindi ya mekogera gwe processor tore akashiringi gire kuri afa Agriculture Food Authority uria wina kiro ya kano ari aka 2 shillings kuri afa ugo container ya kano ithiaga to for example ithiaga 16 tons that is 32000 container ya initial ithiaga 27 tons ugo ni 54 ugo gutiri hindi igotiri aga ukinyana ke kiria kiagite handu haka mau ni riri ni policy na murugamiriri wa njira njega na ni minister ndi kumubremu andu ake a wira neo Agriculture Food Authority no anyita tondu mundu ni agurira machini niguo nituge for example kihara ni agurira machini na agurira machini ici maguthondeka kindu gitagwo nut initial no ndiragurira murimi with 160 shillings niguo ni uria wothe ngeka makadamia makwa ri ithu tuerekania na Wanjiko fata Wanjiko itiku muriha ndagicoka kufuatirirwo niki na ndina machini ici kiingira Kenya ni ciarihire igoti Kamau ndari na ruti ya wira riu turi makadamia marahingurwo mweri 15 February ri gwikatia ugu mecemanio yafa ithue twetagwo tuthi tukaiyurie dua ithue turi maiyuria dua no ithue tutira consider niranyita na tutiranegena ni undu wa kindu kingi Kamau ithue riu kinya hindi no nie ngeciria na meciria makwa ndeciragia bara ya makadamia from 2009 hindi ya Sally Kosgei yani no ni mheshimiwa Mutahi wa Kagwe hindi augire win situation makadamia mebesha mebesha both sides gutire kundu matari mbeca Kamau gitumine giki oyo watwara kano ri ona makira minisa mamurane mo megoro muno no na magacoka makauga atiriri ati no indi ciarori era iri muno arakiuria indo cia raidi ciake germi tita thirikari gukiuga andu othe agikomba mahinge mitumba to ni kurokire thoko ya nguo cia taki ugu ithu othe tuhurio ki taki-ini no nyita andu ole komatwara ku Kamau there is a very big problem in macadamia sector ndakwira uira wama na kamuni njui ni wigwika investigation andu a media ni mwigwika investigation ndakunengera maratathi maumite kwa afa ndakunengera marwa kinya ma minister ugu no agire gutufuatirira na ithuiri tutiguthinika muno tondu president aratha 50+ million ogecamani na president kana mwita kiama Nut Traders Association of Kenya ogegia kanyaga kuonana na muthamaki wa bururi ona ni hutho akorwo ni aratwirorera ungimwira ati kihara ingimwira 50 million plus mari rungu rwake tondu niwe the president of the Republic of Kenya na mundu uria wi rungu rwake tondu president Ruto ri ona ari na ma minister twendi kana kiri tiwo oranaga ministry ari na aruti ya wira kurani ki andu aya kiri tondu ithuothe turi yake ri atunengere irio tuigananete turie tukure tumweherere riko-ini tondu nie ingikorwo ndina wira mwega ri ingithumbura president rake murimi nake agiona mbeca ri ona erwo ati president ni aroka akumira tondu ni muhunu ni horoma no andu ni maraigua maria heneku tondu ruta riu ndagika-ini no Kamau kuri na murimi wina makadamia na makadamia make mesto keguhe example to mauti Kenya makadamia kwina makadamia Taita Taveta ndiaria na cia manira wanyita gutiekirwo public participation niyanyita ndiraria na Spora Kitoni ni muwe ule wale wa maendeleo ya wanawake gutiekirwo public participation ni ndiraria na Gloria mware wa nyina na Eugene Marwa ira arajirire ena makadamia na gwake gutiekirwo public participation ni ndiraria na ciamani wa Koibatek ni ndiraria na ciamani wa Baringo gutiri public participation ya thile kundu kuriku tukithima kweni kwa Mutura Kilonzo kwina makadamia kuma magari matani 300 makweni gutiekirwo public participation katiba ya 2010 irauga atiriri Kamau gutiri undu wagire kuhitukio wa muingi utekeirwo ki muingi utoritio utekeirwo public participation wikirwo public participation muingi ukorio ukwenda atia no mucemanio tigwita andu twendi umatware no class Murang'a iyo niyo public participation Cascade Hotel iri Thika ikuite Kiambu as a whole no agithunguri wetirwo mucemanio ucio there is a mistake good haya riu ri he mundu ranjira ngorie macadamia exporters get compensation or support for lost income due to the ban no muriho
na mugere hono ne thirikari. It is a process kama. It is not an event. Ni uthi igoti-ini uture ku igoti-ini nigetha uri ho machine iriko. Na kama une gukuihoya tondu ndugituraga ino throughout. Ni kuri muthenya Ngai aikuhega karutho kaumira. Ni no nyende ucere factory ici. Uthie wirondere machine icio sete gutire mundu no mwe tiga kiatika. Andu acio makuruta wira uriku. Minister arega gutuhe kanya niki atuthikiririe. Na thiini wa thi ngima initial ethiaga 65%, kano ethiaga 35%. Nithu tutherera atiriri 60-40. Ni atunengere 40%. Uhoro wa policy na mikakati ya thirikari ri ithuĩ tubangaga ni rwama ari na ruhonge rwa Agriculture Food Authority aikare thi nao amere atiriri 40 ici kugayanwo 60 ici ikugayanwo nigetha guku ngithuka ri andu maroreku marore mwena uyu na guku ngithuka ri andu maroreku no ndungihigira andu thoko pa na utuike ati horo cio nweka atia thoko no kuhingwo pari emuhutetie ndungigeria gutuma container poti tondu nona uria njohi igiethwo micii-ini multi agency ati thigari ciothe handu ha Kenya urakona wa njera ni mwikire thiini wa multi agency mbere container iria cie port container 5 uguo niguo irangiritwo na niguo umuthi uyu container imwe ungigeria gutuma uguo ingirie mutwe port kama ngiuma mundu ucio indoragwo itiguo wathira thira kama ni ukundeka njoke thutha hanini tu coka tuna ndeka igire kama ndeka njoke thutha o hanini tu ma please baada ya makadamia ya 2009 hede ya Sari Kosgei wanyita kwa nini thina muthe batoriku na twamuririra gituhe mieri 6 riu nie kiringienda hari waziri Mutahi wa Kagwe amenye maundu maya mothe mekirwo matiekirwo na public participation gutie na public participation njoke ndimwire atiriri Agriculture Food Authority ri ndauga ni takiama gia siasa niki tondu ithuĩ maundu maria mothe mareka matitwiraga haya wa gatatu andu aya mareita Makinati Plus Nati Park ri ito ni takwĩbatithia nio mari githaka makigura makadamia no igwa cia rindi kwanja wari mucemanio-ini ucio twari mweri 14 ari thiini wa mucemanio ucio aragurie ngandamia tabangi bururi ugutura uguo riu ri ndaika icigire gwenda gucihuthira atiriri tikumuthira turathura minister turenda aigirire ngima metha-ini win situation ire amenye niki aratuhe tondu twathi kwambiriria kugura makadamia mweri 15 kana ni agutuhe kana ndagutuhe ri ithuĩ tugwathikira thirikari iria ekuo ni horama na guthii gucera kwa president it is not a crime onake no twende tumuhe rugano taru ndaheana harwa ndagika 5 tuikare nake ndimuhe rugano onake ecirie one atiriri tungikiga matumbi maitu mothe tungikira gikabu kimwe ri gikabu giki kigwe ri matumbi makue ri bururi wateithika nake niguo kama utaru miaka ira ndina utwari horo wa mari ona kondo je kuruta biashara ya makadamia ri ndingekua ni horoma wajiko uria uragurirwo ngandania umuthe 40 shillings ciringi 40 na ithuĩ marwa maitu marera minister atuhe marwa ma initial ni hari kaundu ingiuga kama ungirikia andu aya metagwo China akorwo minister ni aguthikiriria kiriro gitu tutanakinya kuri president Agriculture Food Authority tu ni regulator kinya mu China uria uguka gunda getikirio guthi mugunda ale ataikare kuraihu ni kare kuraihu areherwo murigo magurane na mundu ria maragurana na ithuĩ bei ni ithuĩ tuguceti bei kama ukinya ndagika-ini no ni ciumia 3 itigarite na gutire bei sete ya makadamia moimaga makadamia maigana atia hindi ria matua guthie nja na ni ta mbeca cigana uguo ciuka gwi bururi it's a millions of money tariu ungitara rwimbo ruria ruinagwo ri ithuĩ turutaga 66,000 metric tons na the 100% ni itakuonera mwena uriku kana uriku tondu ona ni no nyende kuingira thiini wa industry ya kano yona ninge tware ngandamia America my dear friend gutiri hindi mari mani na makadamia kwe murimi take it to the bank matiri mani na andu aya tikumethora tumathurite ni tondu hakorwo mena kanua ke menua iri twaria na mucemanio mweri ici mweri November tuiguithaniria gutiri mundu guthie mugunda nigetha makadamia mekatia no riu mwena-ini wao ni makuru maitu mo matari makuru manyu mo matari makuru no anjikiri kathina kare kehu kogu kire ingenda minister ke ni atuikarie the public participation ni ekwo ni athi Rift Valley na ni njui ringi ona president ona ketigutha ngithura kuhanda makadamia kana korwo ni ahandite ni roma na gutiri mundu uhandaga kindu eterere kama ndakwiro ungirikia gutiri mwanake munini ungiingira biashara ya makadamia ni thina uria koragwo ikundu kuriku tondu arona ithe ena makadamia tariu ungithie Sorai kwa Patel kwina 27 tons araguragirwo murigo ni Muchaina
ndaribia na makadia me handu hariku ni mwana uri kungiriria kurutaga wira wa gwetagirira thoko otire ndeto ne yakinya uhoro ni waiguika nginya thingira wa iregi nginya kuria kwa ministry ya urimi kwa waziri Mutahi wa Kagwe ne ndona message uhoro ni maigua thengio muno kama uria megukiuga kama ni thengio muno uguo ngenda gukurikiria hau ni kwenda kuga ati makadamia matikuraga tu Mount Kenya makadamia makuraga kundu kuingetha kwenja makadamia mamwe na Rift Valley wale mamako memega muno tu ni mari discipline matituaga makadamia mao monganagia thi na nikurikia ndarike kama ni aya ngikwira atiriri witikiro o hoere rugendo rwega rwa ithe wa mburu uruma Mombasa wa ithe wa muthuri murata wakwa muno wa kuria Kigumo moke thabari njega magithi mathiko mababao na ndimwire pole sana safari njema asante thengio uhoro ne waiguika kia thengio muno kama na no muniteithika nduona ndie na ine ndeka ya getari no nduona ndie na ine gene to ndigera guthi kunegana kwi president woko horeire ndoka horeire nigetha wetu nyumba eria ukwari uhoreire na cio ndeto wi nacio ucikinye kuri muheshimiwa Mutahi umwire no twende kugia na mucemanio nake nigetha tutarire what is win situation na tutie na uru umuthe gukoro na njeyo thengio muno bisa kama ngukwira uria ngwiro amune maigua thengio kihara wa makadamia ni twatire ha Inoro Rucine turinge monori ogene tondu wa kimuri njitagwo Kamau wa Kang'ethe na njuaga tita guku kuma guo nona no ateithikira guku na njira nene ni sana Kamau